Itũra-inĩ rĩa Makongeni Festen mwena wa Thika, muciko wa aciari a Ivy Wangechi, arata ake na arĩa mareranĩirio nake magomanĩte igongona-inĩ rĩa gũcakaya gĩkuũ gĩake. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25, Ivy, murutwo wa mwaka wa 6 mathomo-inĩ ma ũndagĩtarĩ, nĩ hĩndĩ arerekeire kwambĩrĩria mũtũrĩre. Ruo rwa gĩkuũ gĩake rũkĩoneka mothiũ-inĩ ma arata ake na andũ a nyũmba arĩa nĩo maramũĩ, amu nĩo mararĩ hakuhĩ mũno nake. Kuuma oragirwo Jumaine hituku, ndeto cia gĩkuũ gĩake ikoretwo igitambata mwaki na muno nenda-ini cia ukinyaniria, iria family yake imenereirie na njĩra nene makiuga ararĩ mũndũ ngũrani mũno na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Tukoretwo na Wangechi for 25 years as family na arata ake. Wangechi ararĩ mwana mwega mũno, mwana wa kwendeka nĩ andũ arĩa othe, andũ akũrũ, andũ a rika rĩake, ona ithuĩ tũrĩ ta uncles ya Wangechi. She was ararĩ mũndũ wa kwĩrutwo nake nĩ ciana iria nini kũmũkĩra. Wangechi ũcio wa social media aronanio ta mũndũ wa mĩtugo mĩgonyoku, no Wangechi ũrĩa nĩ njiarĩte na ngarera nĩ Wangechi ũkoragwo etigirite Ngai. Family ĩno yugite ũkoretwo wĩ ũndũ wĩna ruo, makiona ndoro ĩrĩa mwana wao akoretwo agĩthigwo na ndeto itarĩ na mũthingi, no makauga nĩ mahoete Ngai amahe hinya rĩrĩ marabanga gũkamũthika kiumia-inĩ twerekeire. Nĩ tũbangĩte mathiko magakorwo mweri 18, ucio nĩ muthenya wa Aramithi, that is next week or this week, na mathiko magakorwo Mahiga location in Uthaya, Nyeri. Muno kĩrĩa ararĩ na bata nakĩo nĩ mathomo make, ahote gwĩteithia, ahote gũtũteithia ithuĩ ta family, ahote gũteithia the society. Kuona gĩkuũ kĩa Ivy nĩ kĩgucĩrĩirie mũingĩ wa bũrũri na njĩra nene, family ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩte kũhingũra mĩrango ya thabarĩ yake ya mũthia kũrĩ mũingĩ makiuga ona ũrĩa ũndũ mũritũ nĩ metĩkĩrĩte ũrĩa gwĩkĩkĩte, amu matingĩtetia Ngai. Kũrwo nĩ mwana ti ũndũ mũhũthũ, no kwa ihinda rĩrĩ family ya mũtigaire Ivy Wangechi marahoya marekwo mamũhurũkie na thayũ, gũkũ makĩhoka atĩ kĩhoto nĩ gĩgwĩkĩka igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Ngĩribotera Inooro TV kuuma Makongeni Thika, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.